Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu rũhonge rwa Posta rukoretwo rukigucaniria mugunda uria thitĩnji ya matatũ ya Makongeni Thika ĩikarĩire. Igoti rĩgĩathana atĩ kanjũ ya Kiambu ibatie gucokia mugunda ũyũ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa Posta na mbeca iria kanjũ ya narogota thitĩnji-inĩ ĩno icokerie Posta narua na mĩtũkĩ. Ahũri biacara thitĩnji-inĩ ĩno magĩtigwo na kĩmako gĩa kũrĩa megũcoka marore. Natuirwo nĩ igoti na tũrenda igoti rĩribati message yo maraheanire ire akuga ati nyamu no cokio kwĩ Posta iyo niyo turaregana nayo kamiri. Niĩ ũmũthĩ nĩ kũmaka ndamaka tondũ ndoka njereirwo ngĩkinya haha ũguo mwana kĩore haha ũguo ũrorogomete harĩa ũrorabokera andũ anjĩra mathi gũkũ nĩ kuma mũroima ndarũgama ndamũra ndamũria tũroima tũthiĩ kũ anjĩra hĩkĩ wanja nĩ kĩheane gĩgathi kwa Posta ndamũria kĩheanĩtwo na ithuĩ tũthiĩ nakũ. Marauga haha niho marokaga na makiri ma andũ nĩ meyandĩkĩte mawĩra makĩgiritania na kĩwanja gĩkĩ na matire na handũ hangĩ mahocetie mwĩhoko wao. Within Kiambu, this is the only stage ĩrĩa hotaga gũkua andũ aingĩ na ĩrĩa ĩ gatagatĩ. Andũ akwa boda boda nĩ ma benefitire nĩ tondũ nĩ ya create job opportunity. Rĩu koguo kũnjĩra atĩ stage nĩ ĩrahingwo rĩ nĩ kũnjĩra atĩ andũ aya akwa rĩ mathiĩ marutĩre wĩra. Nĩ mũrona ciana ici ciothe irĩ haha ici ciĩ ngari-inĩ na iria ikuaga mĩrigo ikĩrehaga haha na arĩa mararuga gũkũ na marabokera ngari na maratwarithia ndoria atĩrĩrĩ tondũ kĩwanja gĩkĩ nĩ mũramomora rĩ mucoke mwake nyũmba icio mũraka rĩ ciana ici ciothe irathiĩ kũ. Kĩharo gĩkĩ kĩrakoretwo kĩerũhio na gũthondekwo kĩrĩu nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Rĩu arĩa marutaga wĩra kuo makĩenda kaunti ĩno gwetha kĩhonia na njĩra ya kunanĩra njũng'wa na rũhonge rwa Posta. Mbere twĩna ngatho nene mũno tũracokia kũrĩ bwana Wamatangi nĩ wĩra ũrĩa ararutire gũthondeka kĩwanja gĩkĩ kĩrarĩ kĩa ndoro njũru mũno kuma rĩrĩa kĩoirwo nĩ Waititũ na twarutirwo barabara kwa na thĩna mũingĩ mũno andũ matatũ na atumia marutaga mĩkawa kuna andũ mendagia nguo. Kitu nitaambia Posta na government mjiite kama mkutano huko msolve issues zenu juu sisi hatutoki hapa kama jenzi hatutoki wapi. Gavana Wamatangi niwe wokire agĩtũteithĩrĩria agĩtũthondekera kĩwanja gĩkĩ na mawĩra maitũ makĩhũtha na gĩgĩkorwo kĩandĩkĩte andũ aingĩ andũ a matatũ ona kũrĩ andũ a ibanda makorwo makĩrutĩra mawĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Makongeni Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.